na ajirire anytime mukenda mobility equipment musikue na shida. Farodhi Ngai akurathime. Ni kuya wheelchair waikia ngari-ini yaku ugatuika maguru ma mwana uyu we nawe ndukonja, because no atonya igenya gwika uria mundu ucio atangihota. Anybody uria warehe ona tissue imwe kana ngunia iturera nyingi ciothe ni ciake atamaka shopping yake ya nyumba ataiya aturehera. Mushirika wa JCM ona ndari kindu kia giheana tiga marigo maria endagia na wendo. Compassion is heart, the push in your heart. Ona kuri mundu tanarehe kindu no ni oka guku na ni ahe ciana icirio we wi mugai wa kirathi. Praise the name of the Lord. Mundu wothe wakinyithia maguru make guku Ngai witu aromurathima. Nataka tu nisome maandiko madogo sana, alafu nimkaribishe Dama ili tupeane hizi zawadi. Na niye mwalimu niko kwa hegi 20 na hizo ni ciaku ugure guo odo ni jui we ohana otani uri cicokia kuri aya ona ni kanitha-ini heagwo mbia ngero atinjike na ciondo ngacicokia o ikumbiri ya Ngai. Ngoro ici citu mwalimu ngwenda go promise citiri andu aingi, hasina watu wengi no gukorwo na ha muikaraga ni hari itonga millionaires ciakite no itire ciatonya guku. Ndukana make ti andu aingi me ngoro yako iguanira. Kama una Biblia yako fungua in the book of Colossians. Akolosai 3. Akolosai 3 twambiririe muhari wa 12. Karagu niwe guthoma niwe uthomagira riria tuthite kuhunjia tondu ni ndagwetheria wira kwa Dama ngiona ndugamirire my brother Ngai kwiri ngaragu na ndagwethera wira guku no okire no gituika mundu mwega na mwihokeku ugagiriria Dama mobile spares ginya witoro mutumia aku ni ugaga Baija zo tukuri buraga tuthie live tuthie live tuwete Dama thanya zo tugo ni tondu you are a good man. Ndenda ututhomere nigetha andu aya maigue kiria Kristo endaga thiini wa mundu muhonoku. Ti maundu maingi tubataire kwirutanagiria gwika njeri wa uji. Kiria Kristo endaga mundu atuike na hane kiandikitwo thiini wa ibuku riri. Na ni ngutura hunjagio nginya riria ngakua. Ni ndikahunjio ndungi ngahunjia uguo ona ndakinya matu-ini ngoro ndina mehia Ngai akarora uguo murango-ini mboekeire hau hajire ngira na guku ng'ombe ino rari mundu wa bata muno. Inye mugieterera gutwirwo nie Ngai aririkane twana na anateithia. Nie Ngai aririkane ikombe natuire hingurite. Nie Ngai aririkane mundu na anahutia ngoro yake. Kuhutia ngoro ya mundu is the gospel of Jesus Christ. Ina Jesu ali guku thi. The best history and the best story that Christ wrote is the story of compassion. Na nikyo muinaga haria hothe Jesu athiaga atigaga kawega gwika wega kou ni kuo guku tondu ona andu aria othe maratwirorera na inyuĩ mukire guku andu othe ni megutigwo makiuga andu acio ni mathire muci ucio na matiga meka wega ero cio murigainie ko tangika wega ujikie ngiri etweke compassion. Praise the name of the Lord. Ina iria mundu ucio ngiomwira werute gwikaga wega. Mwire gwika wega gutikariganira. Mwire nyumba itikagwetwo wakwa. Hallelujah. Mwire ngari itikagwetwo wakwa. Mwire uthaka ndukagwetwo wakwa. Mwire no ngoro wahutirie no ikagwetwo. Mwire kana wathomithirie no gakare wa mbere. Mundu wakeire kanyumba no agoka gucakaya hamwe nawe. Ciiko njega no cio ituraga iririkanagwo hindi na thiri.
Praise the name of the Lord. Kwana kwa hujege muno thini wathi akimaga kwa nginya magurite ndege no gutire muhunjia ugwetagwo ari othe manakua no Mother Teresa totoire tomugwetete ni tondu wa ciiko ciana iria mutumia ucio ekaga. Praise the name of the Lord. Mundu ni angiarorire mutumia ucio cirie uyu ni mutawa wa Catholic no mecirie Mother Teresa ti mundu ngiakorirwa na ngumo, but up to today tumuririka na ukira hunjia ya manakua magurite ndege ni tondu wa ciiko ciana. Praise the name of the Lord. Amen. Kaba gwika wega mundu ni onagwo tari gwitua retua andu aria matoe gwika wega magikuona gwika wega ugane kwendithiriria urendithiriria, but they don't know when the spirit of compassion in you kuheanaga nginya nguo yaku ya mwiri iria wikira. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Karago tatu thomere Akolosai shikana Akolosai ithatu gwiciria ukwambiriria muhari wa 12 niguo. Wow. Wambiririe muhari wa 12. Akolosai ithatu muhari wa 12. Inywe muri andu a Ngai. Inywe mukire ri mutiri andu a Saitani. Iro cio wa Saitani. Nitire wa Saitani. Hallelujah. Mwere cio wendo wa Saitani. Nitire wa Saitani. Mwere ne to ndore mwaweka gokone katawi bake. Mwere tere ndore wa Saitani. Ne to ndo wekaga rimwe. Ne to ndo wekite rimwe. Ukahana tawi wake. No kinya mande kori maroiga inywe mutiri ake. Inywe muri andu a Ngai. Ni amwendire nake muthura mutuike andu ake. Ta imagine kwendwo ni Kristo ni tathikiriria Kristo amwendire acoka gatagati kandu aria othe endire tondu gutire mundu Kristo athoire thiini wa thi karangu andu aria othe makoragwo thiini wa thi othe mendirwo na wendo mwe tondu Kristo gukuari endire andu othe rita riri no tamatagati ka andu aria othe mendirwo thiini wa thi hagikwo giko kingi kiari kia mwanya tondu andu othe ni mendwo ri gatagati ka andu acio mendirwo Nyambura wa Muthoni gugithurwo andu uguo ni kuo ni kuri andu othe mendetwo no ni kuri andu ta ithue athure gatagati ka andu aingi. Hallelujah. Andu aria me ngoro cia kuiguanira tha mwe maundu mere mweketwo andu othe ni mendetwo. We agree on that. No inyue mwendetwo na mugacoka mugathurwo. Hallelujah. Mundu we ngoro ya kuiguanira tha endetwo na agathurwo Martin wa Janet. Praise the name of the Lord. Amen. There is a big difference ya ithuothe kwendwo. Ni ta uria mwanake endaga andu akenda iretu akamarorogwa kugena ndoa ya nea no gatagati kao agathura akahikia. Being loved and being chosen is two different things, and being loved by Christ and also being chosen makes you a complete compassionate person. Praise the name of the Lord. Amen. Ati inywe muri andu ake gatagati kari othe endire ri kuri aria athurire ni ngenete na Kristo konyenda na agathura. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Arafu ni undu ucio ri mwihumbei kuiguanira tha kaigwe andu aria athure nao ni mari undu marendwo meke mehumbe okorwo ni urenda kumenya kawe mwende no gathurwo no nginya wehumbe kuiguanira. Clothe yourself with compassion. Hallelujah. Tarikeria ha wehumbe kuiguanagira tha tathoma wega mwihumbei kuiguanira tha gutuga ciana ici uguo mwacituga no tonga wanyu gutuga ciana ici o mukinyimenyaga bio gutire kindu mwetereire kuma kurio. That is what compassion is. Guteithia mundu oendaga guteithia mundu utetereire kindu kuma kuriwe bio ni oe ciana ici tigakuma na thome bio ni oe ciana ici gutire kindu igakugurira no Ngai uri uri matuine ni agakuriha ithenya riao. Praise the name of the Lord. Amen. Ciana ici mutikanetera ikamurehera kindu mutikanetera ikauma na thome no Ngai ni ari mumaga na thome.
Ngai nĩ arĩ ũkaga kũmũcerera na kũmũhe kĩrĩa mwendaga. Na mũtigathe na ndahoya Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa ciana ici mĩhuko yanyu ndĩkanage. Nĩ ũndũ wa ciana ici cianyu itikana rware mũhũthĩre mbia thibitarĩ-inĩ. Tũrai na mbia mũhuko nĩgetha mũririkanage aya. Amen. Atĩ mwĩhumbei kũiguanagĩra tha, gũtugana, kwĩnyihia, mwĩnyihanagĩria ũguo mwenyihĩria ndama mwĩtĩte muoka. Mwenyihirie andũ ũrĩa mwenyihia. Andũ amwe nĩ athomu gũkũ ciana ici no itirĩ ciona kĩrathi. No nĩ mwenyihia muoka gũcerera aya, mwamathambia, mwamahe irio. Kwĩnyihia kũu nĩkuo Ngai arathima. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Muoka mwahe ciana ici irio. Angĩ matikũhota nginya ndona ũmwe haha ndekũhota kwĩrũnga ngingo ekũheagwo irio nĩ andũ erĩ. Kũu gwĩtagwo kwĩnyihia. That is humility. Ona ndukanetere andũ mauge atĩ kana nĩ ũrĩ pride ka ndũrĩ pride. Ũguo weka nĩ watuonia we wĩ. Amen. Actually andũ arĩa magũtindĩkaga nĩo matangĩka ũguo. Barothi ndukanetere kũganwo nĩ andũ. Reke mauge barothi nĩ mwĩtĩi ona ndaragĩria andũ kabokirĩre andũ ũteithio. Praise the name of the Lord. Andũ arĩa marenda marĩrie marenda wĩikũrũkia gĩcicio mwĩkane o me ngari-inĩ yao nawe wĩ yaku kabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akwa mũndũ arenda ũmwaragĩrie ũkagai nake gũkũ nĩ akwĩre ndwara kũrĩa thiaga tũkĩre ciana icio twaranĩrie. Tondũ bara to nginya twaranĩrie. Nĩ hamandĩko-inĩ handĩkĩtwo no nginya twaranagĩrie twĩ bara. No andũ matwĩkire entitled mendaga nginya hakuhĩ ũmomore ngari ume ũmeke ũtaka ngari kana gakua garuto. Nĩgetha mamenye wĩ mwĩnyihia rĩ. Menda gũra ngari ta kana gakua president gakamũthiũrũrũkia kĩwanja nĩgetha mamenye wĩ mwĩnyihia. Praise the name of the Lord. Nĩgetha mathiĩ ũkĩmageithagia bara. Hĩndĩ ya mbura. Tebeni kuma tuĩke bishop na ngĩgĩa kanitha iracirika ingĩ. Atĩ nĩ mwĩtĩi. Rĩu ũrenda ũmenye ndĩrĩ mwĩtĩi. Ndokĩra ngũre convertible. Thiĩkĩragira andũ moko ũhoro wanyu. Ĩno ningĩ ũkĩgeithania mũno ũgũre ngari ta ĩyo. Ningĩ ũgeithia andũ mũthenya mũgima nĩ aragũrũkio. Ndakwĩra kaboti ndio kĩaria. But when it comes to matters of compassion, we cannot argue. I have a spirit of compassion. We cannot argue when it comes to help and stand with the needy. We cannot argue. Praise the name of the Lord. Amen. Ati mwenyi hanageriye. Horera. Na gũkirĩrĩria. Tathikĩrĩria andũ a Ngai. Kũhorera na gũkirĩrĩria. Praise the name of the Lord. Kũhorera taire ũrĩa mũhorerete. Mwetereire Ngai arie ndeto cia kũiguanagĩra tha. Kũhorera na gũkiranagĩrĩria. Nĩ andũ aigana mahoreraga ona mena indo makauga rita rĩrĩ nĩ ngũhorera. Na ngũhorerio nĩkĩ? Nĩ gũthiĩ kũrora ciana icio ndaigua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tarĩu ũngĩũria haha ũria atumia arĩa me haha. Ona kana marũgamie haha mere. Nĩ tondũ Ngai nĩ amwendete. Tena kũmũhoera mũgĩe twana ta tũtũ. Oh, the man in Jesus' name I rebuke in Jesus' name I rebuke my ovary refuse I rebuke. At the back to the sender by Jesus. Ona maina meto ura wa ngoro-inĩ Ngai ndũgetekere ũmũhunjia nĩ mũgũrũki I rebuke. No mũririkane ciana ici iciarĩtwo nĩ atumia ta ithuĩ. Ciana ici nĩ cia athuri ta ithuĩ. Ona akwa hena mwana akarangu. Na kuno akĩmuona ha. Na no akiona akwa. Akwa no akĩmuona nginya kũhorera. Ona nginya kamũtwe nĩ watoria ha. Ngaima. Oyo tonga nyingĩ mũno. Ciĩ bũrũri ũyũ. Na ciyũire gũkũ. No itingĩkinya gũkũ. This is not their work. This is not their level and capacity. Oru ni uri ongi. Riria mwekwa oru ri. Ni andũ aigana metĩkagĩra kũrekera mũndũ to nĩ ameka ũru. Ni andũ aigana menyihagĩria andũ arĩa angĩ makamenya mũndũ nĩ ahĩtĩria. Ngai ageragia kuga atĩa. Reke mũndũ ũcio ũngĩ atũre mũndũ mũtũrĩre wake. Praise the name of the Lord. Ohanagirai o ta ũrĩa Mwathani amuoheire inyuĩ ene. Tathikĩrĩriai. Ndũrego wohanĩre to nĩ ũrenda. Ũrego wohanĩre tondũ nawe
warĩ thĩna ũkĩoherwo. Biblia nĩ ĩngeragia mũno kũrĩa andũ metuaga nĩ justified atĩ ono magwĩke ũndũ na matuĩ hatirĩ ũndũ magwĩka. Ndũrerwo wohanĩre tondũ nowe wahĩtĩrio, ũrerwo wohanĩre Martini tondũ onawe nĩ kuoherwo woheirwo. Tũngĩthiĩ mabuku-inĩ ma Ngai maigwo ũguo thĩ, tũrore past na tũrore present, no ũkore karaini kandĩkĩtwo haha na gũkũ ciĩko ciaku cia tha, cia kũiguanĩra tha, cia wega ũrĩa waneka, alafu mwena wa raini ya igũrũ handĩkĩtwo ni kumpavu sana, hii mtu ametusumbua sana, mang'aa. Nigetha tũrũge karaini gaka-rĩ, tondũ tũrĩa twandĩkĩtwo mwena wa rũgongo nĩ tũrarikanio nĩ Kristo atĩ ohanagĩra, iguanagĩra tha tondũ nawe nĩ tha waiguĩrĩirwo, tondũ nawe nĩ tha waiguĩrĩirwo. Praise the name of the Lord. Amen. Mbere ya maũndũ macio mothe-rĩ, igwe mbere ya maũndũ macio mothe-rĩ, onanagiai wendani tamaka endanagai, tondũ nĩguo wohanagia maũndũ mothe magatuĩka magĩrĩru kũna. The bottom line of gospel is love. Praise the name of the Lord. Amen. The bottom line of compassion is love. Tuyuire na tuga kama kanitha ma gorofa no matire wendo. Tuina meciĩ mĩthaka mũno no ndĩrĩ wendo. Kou mũciĩ gathĩ-inĩ stairs ini andũ mahĩtũkanaga ta matatũ va nginya gorofa vanyu tararuma vum mamu wanyu akĩharũrũka ũraigua vum meciĩ mũtumia na mũthuri ũraigua vum. Praise the name of the Lord. No tũkerwo atĩrĩrĩ, wendani nĩguo wohithanagia maũndũ mothe makamatua complete. The English version yugaga atĩrĩrĩ, and love completes all. Praise the name of the Lord. Niyo mothe ona ingĩthiĩ nja kwĩrwo nĩ mũndũ I love you, niĩ nĩ nderaya I love you. Praise the name of the Lord. Amen. I love you nyingĩ cirekagĩrĩria na mũkingo. I love you nyingĩ cirekagĩrĩria na mahu. I love you nyingĩ cirekagĩrĩria na kũragana. Mũndũ wa gũtheca na kahiũ kabea waikare njĩrwo nĩ aya. Praise the name of the Lord. Out of experience. Praise the name of the Lord. Out of experience nĩndaiga agwetwo atĩ I love you nyingĩ nĩ irekagĩrĩria nginya na super no wendo ũyũ nĩguo wohithanagia maũndũ mothe magatuĩka mega. Ona kaba wage wendo wa na gũkũ thĩ ũkenie ngoro ya Ngai akwenda nĩ ũndũ wayo. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Unaona mũndũ ndegũka compassion atithia kĩhang'ania na I love you. Acoke ngĩtana kanitha-inĩ narĩkia kũhunjia walio na mahitaji waje hapa mbele. Kũnokĩte ena ihu na nĩ mũrwaru mathĩna maya. Rĩu karigwo twambe tũhoere kũrwara kana twambe tũhoere mwana ũrĩa wĩ nda nĩkĩ tũkwamba gũthara. Praise the name of the Lord. But let me tell you, when you hide yourself in compassion, everything shall work in your favor. Amen. Everything shall work. Praise the name of the Lord. Munjoge njũria atĩrĩrĩ, beni no nginya ũhe thiri kũrĩa kanitha waku ũrarutĩra cirika ciothe na ihinda rĩu rĩnini. Ndĩramwĩra wendo nĩguo wohithanagia maũndũ mothe magatuĩka mega. Na andũ ti akĩru, andũ nĩ moĩ harĩa nĩ harĩ wendo. Na niĩ nĩnjũĩ out of this compassion gospel ũmothe gĩko gĩkĩ tweka kũrĩ mũndũ woka kanitha JCM rũciũ itamũhunjĩirie na itamwĩtĩte gĩko tu gĩkagucia mũndũ ũkona mũndũ ganie ngwenda kũũria tondũ andũ othe nĩ marĩ ngoro cia kũiguanĩra tha no mationagio gacĩra ga gwĩka ũguo. Rĩrĩa ũkonia andũ gacĩra makanyitaga mbia ciao 500 tandama magathiĩ gwĩka ciĩko icio cia tha, makanyitaga nyeni ciĩ nyũmba agekĩra kamũnyore tondũ nĩ kĩndũ kĩngĩ agathiĩ akahutia ngoro ya mũndũ. Rĩrĩa ũkamenya kũhutia ngoro ya mũndũ nĩguo ũgakorwo ũhutĩtie ngoro ya Ngai. Praise the name of the Lord. Amen. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, gũthiĩ gũceragĩra andũ taya, gũthiĩ gũceragĩra atumia ndigwa, gũthiĩ gũceragĩra ciana cia ngũriai, ũcio nĩguo ũndini ũrĩa mwega. No wĩtĩe na ũmemba wa JCM, no wĩtĩe na gĩtambaya gĩa Tabitha, no wĩtĩe na gĩtambaya kĩa Compassionate Women,
otio tio odini ocio ndura gutwara itambane ya gutumoge discipline no odini uria mwega ni uyu riu umuthi niguo mwatinda kanitha iria njega. This is the true religion. Amen. Praise the name of the Lord. Andu aingi marwireire dini ciao ituike ni cio nene. Andu aingi marwireire dini ciao gutuike nio mahunjagia ma. Andu aingi marwireire dini ciao gutuike pastor hano waringaga ciama. No andu aingi ni mariganeirwo kurwirira dini na udini uria mwega. Na rikorwo twarwirira udini uyu. Na rikorwo twabunjia uhoro uyu nginya generation ino turatiga tukamitiga giko. Na rikorwo twakuaga ciana citu ciokare cio iheage irio. Nigetha tucigwatie roho wa kwendana. Nigetha tugwatie ciana citu roho wa kuiguanira tha. Nie ni ngenda riria ngakua na thikwo Asen agatigwa giko. Ni andu aigana marabundithia ciana o. Turariganwo gubundithia ciana o. No turacihura bara citeng'era irathi cia kirira kia dini. Tutanamba kuhura ciana irie kirira kia dini no tucirehe guku. Muonie kuheo irio uyu utarehota. Mwire mwana uyu ena condition itagwo cerebral palsy. No mwire my son and my daughter ona riria ngehera ugatigwo giko. This is what we should teach our children. Tikuhura mwana amenye kwamukira giathi. Tiguthomithia mwana hinde ciothe ati amenye kuigirirwo moko. Ona agikaga maundu macio abo mucokie udini ni uria mwega. Udini uria mwega ni kuiguanira tha. Onia mwana waku cukuru agethie one mwana onge ndanoka na irio etekire masesi yake. Praise the name of the Lord. Amen. Oh, siana ikiuma musi sira usikubali mtoto mwingine aguze sahani yako atakuambukiza ugonjwa. Sikubali mtoto mwingine akule na kijiko yako. Kaya gureke gwire nikio wona gatha ici. Wewe gutiri handu wahiteirio ni muteti no kuri ateti uthuire tondu baba wanyu akwiririo mumeno. No muteti ucio ndakuhiteirie. Muteti ucio wahitana na ciana ciake. No wokerie mbegu iria baba wanyu ahandire thiini nginya wanauga muteti fulani na kanua gaku akue. Tine no nyende gikue kigiaga andu ithirano. Mwana hoyo. Ngamura mothe ni birthday ya mwana waku. This was the best venue for him to celebrate his birthday. Nigetha mwana ucio ari akemenya onio bishaka nacio na Facebook akauga baba witu ni anjikire wega. Ni anyonirie kuiguanagira tha. Ona metha yake akiroka agekaga uria wa muonirie. Mwana afuataga uria onio. Na nikio ndironia kanitha wa JCM Compassion. Twathi matuine ithu tukaraini. Wira mwathani ni maturari ehia. Na tutirarega. Tu wamete hau. Wira mwathani ni makanitha wa JCM turi ehia. Na kuria watu twarire kuraturaga ehia. Na nio magatumaga twehia tondu anu mandingihota gukira kamucokeria. Kuria watuigire andu watu twara muuro ariwa we watwirire tukarime na to overcome until you come. No twathi kou kura andu macenjirie magituika blogger. Na maratoru magotuko na muthenya na turehagia tware muhukira tukamacokeria. Korwo niwe mwathani ri Ngai ona wekira irato-ini ici. Ngai ona wekira irato-ini ici. Uthie Dubai wakinya kou wirori na muiki. Ngai ona ri na ndiramenya vioru mungi mawe wikari ndungiakia live urere. Wira Ngai nie ndekire uguo mwathani no ndaguthaitha njiguira tha tondu ndaiguanire tha tawe. Praise the name of the Lord. Okay, mwathani hare ndi ndaiguanire tha na wira mwathani njiguani ugekira video ikira ha wone ndi mucie wa ciana citetwaraga wone ndi mucie wa ciana cieteithagia wone ndi mucie wa ciana citaragia Ngai ikira wone kana ndaiguanire tha. Hezekia arugamirie undu uria mwega ekire. Andu aitu ni tweruta igwikaga wega nigetha tuonage kaundu ga kurugamia mbere ya Ngai. Ukamwira Ngai uyu ni mwana wakwa ukomete thibitari wariganirwo tu ni ndathire mucie fulani ngirora mwana wari ku igwira mwana wakwa tha. Ngai akona kihoto ya kuhonia waku ni undu hoyo. Praise the name of the Lord. Hey, urugamete ayo kera Ngai mwathani cuthereri. Niĩ Ngai wa matu-ini thina wakwa wari uriku muhuro wario kwanja no nyende tukinye matu-ini na tukorwo ni turamenyana.
ukara mwathani ureta gukururia TV uyu na no waugite jimwega utanamba kunjuri ciuria nie ndehirie ni undu uyu Kururia cokia. nie ndehirie ni undu uyu tiga kuria mwene giko uria the source. Praise the name of the Lord. Ngai akaririkana mutungatiri uyu aneima. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatia nie thia wira niki thiaga wira nigetha kiria mwahe tukahota kugayana na aria matari tondu ngiago thiwira kiria mware nikio giakwa na mandiko mauga Kristo aceraga na andu marutaga wira hari madagitari hari andu magana mbao gatagati ga Kristo ndironire mundu gakiuga ati kiengeio ko ni mwega kanitha wake ru nione nehete ni atige wira kameme ndiramuria ugage ndiroragio ni mihothi o mundu ucio wanjira ndige wira ingimuthikiriria ndige no yo kandika mihothi iranoria andu muno ni ndigatiga guthie wira na kauma kameme ni gukinyia miaka ya retire. Bwana Yesu asifiwe sana. Nie ndingitiga guthie wira nie ndingitiga kuri manyandaro agendia waru cia kwa na mboga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathi niona nyona karaguria mukanjia ministry mutikana tiga kuruta wira orotiga kuruta wira ashirika mamenye ni ororete iguru urutithagio mawira maritui urutithagio mama Boaz aguraga ngui USA akuhurira thimu Rev Bishop ni mama ke Boaz uria millionaire ukwenda ata dada na ngui ndenda wiyuki ukamwira nie ndiamuretwo njikage uguo akuria kireke njathe pastor ngi tondu nyuma na bahasha 500 ukamuria ngui wetagwo Joseph kajo kene meyukia riu ona giokia ngui iguru ta mwana we Tommy nidakuigirira moko ona ndakurathima in the name of the Father, the Son and no ekaguina tui nigetha ndukana kinya hau wirutira na moko maku ucoke wihumbe ngoro ya kuiguanagira wihumbe ngoro ya gukiranagiriria wihumbe ngoro ya kweraga mundu uria ungi wa bata wihumbe ngoro ya kurekagira mundu uria ungi ungihota gwika maundu macio tiga gutinda ugietherera kana Ngai ni akwendete karagurona handu hangi hena meciria mega tungirikia na ningerekei uhoro wa Kristo igwe ningerekei uhoro wa Kristo uikarage wingihite muno thiini wanyu uikarage wi muingi akoni compassion erocio ngi ingehia kawe kaka undu kau na mithia ya ciara reke uhoro ucio ukorwo wi muingi watu akuheana kindu kiheane kwa wingi uhoro ucio ri reke uikare uri muingi ona reke wagwetwo taudo ni murata wakwa arathire gikomba dikane gikomba kane ngara mafuku maragwo thi mendagio mafuku andu mendagio mafuku arona ifuku riandikitwo The Hands of Compassion aragurira arauga ni thomire taito ino woka hakirini tondu riria horo ucio ukaingia thiini waku ri ukahana horo ucio reke horo ucio uingie thiini waku. Praise the name of the Lord. Reke horo ucio uikare we muingi thiini waku horo ucio wa Kristo reke muingihe rutanagai na mutaranage mundu na uria ungi rutanagai na mutaranage mundu na uria ungi na ugi wothe uria muri naguo tathikiriria inywe muri na ugi wa compassion taragai andu aria angi no gukorwo kuri. Praise the name of the Lord. May your generations live to do this. May your generations live to spread the gospel of compassion in Jesus name. Amen. Sasa sijui ningeomba timu yote ya Damaa wakuja hapa mbele. Timu yote staffs wa DMS wote waje hapa ili tuelekeze mikono yetu tuseme wabarikiwe. Amen. Kama unafanya kazi DMS kuja hapa. Waruini tideka kaka tone njwe kumari yokoni orewa gutindika unejo keneta muno asokiena ru no lume. Amen. All the stars from the hapa tu
hata kule kwa kampuni, care for each other and also be your brother's keeper. Amen. Naye mwenye hapa, jiunge nao hapa mama. Jiunge na wao hapa ili na wewe tunapoomba hiyo baraka ikufikie, na gorweno yako ndikanainame, gorweno yako ndikanenyenye, uturie wega uyu. No ukorwo ndukona igai kuri maitho mandu, no ukorwo ndukona igai kuri meciria mandu, no matu-ini igai riaku ni inenema. Praise the name of the Lord. Rekei tumahoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, oigire twĩhumbe kũiguanagĩra tha, no kiuga twĩhumbe gũkiranagĩrĩria ona gũtambia wendani. Na Ngai wa matu-inĩ ũmũthĩ twĩ gũkũ nĩ tondũ wa ngoro ciekĩrirwo ũhoro ũcio wa wendo, na ikĩaga gũthangania nĩ ũndũ waguo, na igĩtua na mana kĩhoto nĩ megũtũra marũmagĩrĩra ũguo. Makiuga o matũrĩre ũndini ũrĩa mwega wa gũtuganaga, wa kũroranaga, ona wa gũikaranagia. Ngai nĩ ndambararia kambuni ĩno ya Dama Mobile Spares moko-inĩ maku. Ngai witũ cũthĩrĩria rĩrĩ ti rĩa mbere, ona ti rĩa kerĩ, mana tũkururia tũgeke wega, mana tũkua tũgatugane, mana tũkua tũkagiranie maithori. Ngai ndamambararia na kũrĩ we nĩgetha ũmarathime. O ũguo mahingire nduka ciao, nawe hinga ũru ndũkanamakore, nawe hinga thĩna ndũkanacemanie nao, nawe hinga ũgwati ndũkanamaume na thutha, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Cũthĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, mokire gwĩka mũndũ ũtakamauma na thũme wega, mokire gwĩka mũndũ wega o makĩmenyaga mũndũ ũcio ayona kũmarĩria na kanua gao amere nĩ wega. No tondũ Ngai nĩ ũrathimanaga, tũrathimĩre andũ aya. Ngai tondũ nĩ wĩiguanagĩra tha, nawe iguĩra andũ aya tha, ũrorathima bamĩrĩ ciao na ciana ciao. Ngai wa matu-inĩ ruo rũrĩa rũragererwo gũkũ mũciĩ ũyũ, ndũkanareke aya magere matũre marĩega nĩgetha magokaga kũrora mena ruo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngoro ĩyo yao ya gwĩka ciĩko cia tha, ngoro ĩyo yao ya kũroka o makĩmenyaga ũrĩa mathiĩ gwĩka na makaigua mena wendo, Ngai ũromatũrĩria nĩgetha mamĩgwatie ciana ciao, nĩgetha na rĩrĩa tũkehera tũgatiga thĩ ĩraiguanĩra tha, tũgatiga thĩ ĩratambia wendani, tũgatiga thĩ Ngai wa matu-inĩ ĩna bata na mũndũ ũrĩa mũkĩa, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũromatongia mahe branches nyingĩ na nene. Ngai wa matu-inĩ kambuni ĩno ndĩkanagũithio nĩ ũndũ mũndũ kana kĩndũ. Ngai tũro manyitĩrĩre kĩrĩa mendagia kĩroetĩkĩrĩka, nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ Mwathani. Humba nduka ciao favor ya gũkagwo na gũceragwo, ya kũgũragwo na gũtũrwo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwambararia mũnene wao Dama moko-inĩ maku. Ngai ti hahũthũ, ona mahinda ta maya biacara itindĩkĩtwo nĩ mathĩna, mũndũ kũrutaga mbeca ciake nĩgetha igateithia arĩa mena thĩna. Rathima ngoro ĩyo, twamwambararia na kũrĩ we Mwathani, nĩgetha ũmwĩke maũndũ mega na mahotu. Mathĩna marĩa macemanagio namo nĩ mũndũ agathĩna ndakanacemanie namo, ũgwati ũrĩa ũcemanagio naguo nĩ mũndũ akaga kĩene, Ngai ndũkanacemanie nake. Andũ aya oro marathima na oro meka wega. Ngai ũngĩkona ũru ũmoheirie mbere, ndagũthaitha ũkamahitha no mahũndũre njĩra ĩyo Ngai matikanacemanie naguo, na ũngĩgathĩrĩrĩka ũmakore ũkaũnyagania na njĩra mũgwanja. Tũro maikaragia no mamenyagĩrĩra. Ngai witũ rathima moko mao, ona amwe ao haha Ngai nĩ tondũ wa wendo ũyũ ũkamahe matuka mao, ũkamahe ona andũ a kwandĩka, ũkamahe andũ a gũtũmaga na matikanariganĩrwo nĩ kũrĩa wa maruti. Ndamahoera ũguo na wĩtĩkio, in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen. Mungu wetu awabariki, mnaweza kuketi. Amen. Teithia andũ nĩ tondũ no ũtũre ũgũithagia andũ kanitha-inĩ, no ũtũre ũmaigagĩrĩra guoko, no ũtũre ũmahoyagĩra, no ndũkamonia gũkinyĩra Ngai, ndũkamonia kũhutia ngoro ya Ngai. Na thĩinĩ wa kanitha ũrĩa ũhunjagia JCM nĩwonanĩtie bũrũri wothe mũgima atĩ kĩrĩa kĩ bata mũno ti kũrũgama mbere ya andũ kũruta wĩra wĩ mũhonoku, reke ciĩko cionanie. Hũrei ndungata ya Ngai Bishop Ben nĩ tondũ wa wĩra ũcio, ona ahunjia arĩa makumĩte thutha na arĩa ndĩratũngana nao, tondũ nĩ ngoretwo ngĩtũngana na ndungata nyingĩ cia Ngai, nĩ ciraiga atĩ tũtionete ndungata ĩtũmĩtwo nĩ Ngai
ikuhana ni toro kwina ndungata nyingi ciatumirwo no ni ciaregire gukinyia ndumiriri ura kwagiriire. Mwathani arogocwo. Ndirathoma kamuhari kamwe na karangu ni akoi ati ni hari munabii wa Ngai wari mukuru watunganire na munabii munini akimunina agikua agithira biu. Uguo ni kuri anabii akuru maninaga anabii anini. Mwathani arogocwo. Undu ingi kuhoera ni ati ndukanatungane na munabii mukuru ni tondu kuri munabii mukuru uninaga munabii munini. Bishop Beni atungana na anabii anini ti kumanina maninaga ni kumambararia amambararagia. Ugaiduka tene rorathimwo nake my sister witwa Dama. Thank you. Heki gokia gweto ni our bishop ati kwina itonga nyingi muno cina mbia no itingika ciiko ta ici. Kwina itonga nyingi muno cina kambuni no itingihika kambuni yao. Uguo hingite kambuni yaku ati ukahinga kambuni ya Naivasha ukahinga kambuni ya Nairobi nigetha urungani aruti aku a wira moke monanie mbica ya wendo. Nikio kambuni yaku igutherema, nikio kambuni yaku ikwaraha, nikio kambuni yaku igutura indathime. Kiugo no kiu tuiga gutire mundu kaima ruguru kana itherero oke akurume tondu wi murathime. Na ndurabatara kwaria maundu mangi, urabatara gwika ciugo ici. Hore ndungata ya Ngai gwitwo Dama Ruhiro wega. Ngidi kwenda kwaria muno, kwenda gukuga ciugo icio. Tucoka tuine rwimbo rumwe ibungo iruga haria tumite na turathi no mahoya. Turi Ngai tuturagio niki? Mahoya. Sio uchawi, ni maombi. Ama ni ya hata DJ tunegereje rwimbo. Uri yaro uguo hanini. O hanini uguo. Ni uguo. Ni uguo na hinya wega. Akoina moko mere hinya uguo. Ni mahoya matuturagia. Sio uchawi, ni maombi. Aha. Beni Bwire. Thank you. Nitutege muthenya munene muno. Nitutege muthenya munene muno wa kinando kia maguta. Kanitha wa JCM. Tukigia na bishop. Na twagia bishop. Andu areke hiyo mwiri. Ona nie ndiweke mutungatiri kuo. Tone atigire
aratha kou akira baba witu agacoke bishop na akimuguthukira akihuruka agikua ruci agikua muthenya uyu ungi oguo watigire weka gitugacoka kuuga bishop arathimwo. Amen. Tupigie Martin makofi mazuri. Amen. Thank you muno Martin tondu wa guka gutwikira hinya ati ngwataniro ino ya kuiguanira tha ni tambite na kahunja kundu guothe. Pastor Stanley ukama utugeithie ndiramenya umo handu hangi. Tupigie huyu my brother makofi mazuri akuje atusalimie. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Jara guoko wega gwa koroni uranyona. Bwana asifiwe. Amen. Jara guoko wega utari na maundu. Bwana asifiwe. Thank you Bishop. Na tata kwa MCs Karango and Kajin, our matron Dama, matron witu. Thank you Bishop. Gaka tomo haka igiaria no mwaka igioka. Thank you matron ni tondu wa kwaria muno cioko ciaku ni iranirira muno kurigithanagia na mutumia koragwo kirikaniro itagwo Tabitha na wa tumokenda te mutumia uyo ariukirio